Ishera-inĩ rĩake kaunti-ini ya Kisumu, Presiednt Uhuru Kenyatta auma na kĩondo gĩkwembemba-inĩ na iheo ngũrani cia gũtuga aikari kaunti-inĩ ĩno. Ũmwe wa maũndũ maya arĩ kuruguria mubango wa thirikari wa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ meyandĩkithĩtie rungu rwa mubango wa marihi ma thibitari. Today is a day that we are living the vision that you have articulated for us. I wish on behalf of my colleagues in the ministry and indeed the sector to commit that we will do everything that we are needed to do to make this, your vision, a reality. WHO is committed at all three levels, headquarters, region and country level of the organization to ensure it's a success. Kila Mkenya apate nafasi kupitia universal health coverage. Kila Mkenya apate nafasi ya kulipiwa matibabu na serikali ya Kenya. Kaunti ĩno ya Kisumu nĩ ĩmwe ya iria igũmĩirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ mĩrimũ ta malaria, TB o hamwe na HIV, na nĩkĩo thirikari yamĩamũrire ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria mũbango ũyũ ũragerio kana nĩ ũkũhota gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. Our journey towards universal healthcare coverage, which has also been Christian Afya Care, has reached a critical milestone today as we launch the pilot phase in the counties of Kisumu, Nyeri, Inooro and Machakos. Arĩa mekwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ wa UHC magũkorwo makĩheo kandi ĩrĩa ĩrĩ na namba ya mwanya ĩrĩa marĩhũthagĩra mathiĩ thibitari. Of essential health services will include emergency services, child health services, maternal health services, mental health services, infectious disease management, non-communicable disease management, inpatient and outpatient services, and community health services. Thirikari cia matũra nĩ ikũnyita itemi inene mũbango-inĩ ũyũ kuona nĩcio irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra thibitari ciothe cia mũingĩ nĩ njega na irĩ na ndawa. We will need to ensure the sustained supply of essential medicines and medical commodities at all our public health institutions. Mbere ĩyo, President nĩ akuruguritĩe waki wa barabara ya mũkĩra ya Ahero ĩrĩa ĩbatie kũnyitithania Kisumu na kaunti cia Kisii, Kericho, Migori o nginya yumĩrĩre bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Ningĩ ahingũra barabara ĩrĩa yakĩtwo werũ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.